Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyita ugeni ni hindi cia rugama wega thaa mugwanja cia miaraho ani thiini wa mohoro gitago ta uria urikitie kuhariririo ni andiki aito aria maragithie na mbere na gwitwikania weru nigetha matigirire ati ni magwithiraniria maria maragithie na mbere na gukihanika muthenya wi wothe na riu gukinyia riu ri ndureke kumenyithie maria mathiete na mbere na gukihanika twina wagaki wa muthoni metha-ini ya tauri na njira ya ciiko ni ukunjita Maina Kihumo mucera wa bari ya Mutai ndi wa Mwangi na Maina ni awa nyumite haria kaunti ya Itanga Murang'a kaunti gunyite ogeni muno makiria nigetha ngoroge kumenyithia maria makihanikite gukinyira ithaa riri na tukwambiriria na ndeto ya kule mwena wa Laikipia kuria gikundi kimwe kia atongoria kuma kaunti-ini ya Baringo moriti ateti methe mana gukungia uteti thiini wa ndeto-ini igie mungururo uria urathie na mbere wa kuhitana na itoi kana na icia mahiu kuria mwena wa Laikipia makiri na ndiki a mohoro atongoria aya mugite ni maranyita baru mihango ino kuona itoi ici ni ciegagitie muingi wa kaunti ino o ndumwe na kaunti ingi taturukana na Baringo na njira nene hinda-ini oro riu na maikiti ihoya kuri thirikari ndigatigithirie uteithio uria makoretwo makihe muingi uria uhutetio ni ngui ici na oho mambike mihango ya kumateithiriria gucokereria muturire wao wa hau kabere. Hakuna serikali hata mmoja imeweza kusolve maneno ya insecurity kwa hii Kenya. Kwa sababu gani? So security tunataka nyinyi wenyewe mwende you fire them out. Hao watu wenyewe wanafanya hii menace kila wakati. Na mkifanya hivyo tafadhali. Kuna wale watu ambao ni innocent. Wote ambao wanaua watu ni watu wachache sana. Hii serikali ya Kenya imeshindwa kutuonyesha hawa ni watu gani. Tufanyie hii mambo ya insecurity, security irudi, peace irudi once and for all. Ndio watu wapate amani. Amani imekosekana Baringo North, amani imekosekana Baringo South, amani imekosekana Tiaty, amani imekosekana Laikipia, Elgeyo, kila mahali. Niambie serikali wajipange na waweze kuweka mkakati kamili katika polisi yetu ya Kenya hii, ili waweze kukabiliana na wakora ambao yuko ndani. Jeshi waweze kutumika kulinda sisi katika mipakani. Waweze kulinda Kenya hii, sio kukuja kutafuta wakora ambao wangekuwa. Tugithina mbere tumurike rivoti igi kuria thutha wa mucemanio wa atongoria matiganite a gitaro kia Mount Kenya uria urari utafanio muthenya wa umuthi kaunti-ini ya Embu gukorwo githata na itumi itiganite. Atongoria aya mari giikaro-ini guku Nairobi kuria maraririria maundu matiganite. Amwe aria mari mucemanio-ini uyu ni hamwe na Matha Wangari wa Karua wa kiama kia Kenya, Mwangi Kiunjuri kuma TSP Odomwe na Moses Kuria wa chama cha kazi gatagati ga atongoria angi niguo mucemanio uria uretanitwo ni speaker wa bunge Justin Muturi wa atongoria a gicigo kia Mount Kenya thiini wa kaunti-ini uyu ya Embu ni utiritio no gutiri gitumi kiheanitwo gia gutirio kwa mucemanio ucio. Tugukorwo tukinyitana mwandiki witu Kimani wa Ngunjiri atumenyithie maria maragithie na mbere na kwigariura kuria mwena wa Serena kuria mucemanio uyu uragithie na mbere kwa hinda riri. Kimani wa Ngunjiri gunyita ugeni na nigetha ukorwo gitumenyithia maria maragithie na mbere mwena ucio. Mwaro waku. Negatho muno Kihumo wa Maina na ni ati hinda-ini riri turaria atongoria matiganite kuma gitaro kia Mount Kenya mari mucemanio-ini guku thiini wa mukao uyu wa Serena, na amwe ao ni aria wakorwo wagweta ari ni hamwe na mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Matha Wangari wa Karua, ni hari na mubunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth, na no hakiri na atongoria angi aria makoretwo magicemania mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi wa Kiunjuri nake no umwe waria makire thiini wa mucemanio ucio. Na ni ukuririkana mundu gwitwo Kihumo ati muthenya wa mwambiririo kiumia githiru no kwari na mucemanio ungi ta uyu, na mamwe ma maundu maria meyumiririe ni uhoro wigie kwaririria urumwe wa gitaro kia Mount Kenya mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Na urumwe uyu ukoretwo ugithingatwo na njira nene muno kumana
na gukorwo na kiuria gya kana hihi Mount Kenya ne fatie ni gukorwo igithie thiini wa uteti uyu wa mwaka ukite uri ta gitaro kimwe kana hihi kiama kimwe gikorwo gigitongoria maundu maya mothe na iyo nio macio nimo maundu maria makoretwo magitongoria miario iria iragithie na mbere na nginya muthenya wa umuthi ni turagitanya ati ni gukorwo kwina miario o ya guthie na mbere na gutindekaniria hamwe na uhoro wigie urumwe wa gitaro kia Mount Kenya. Ririkana ni gukoretwo na uhoro wigie kana ciama nini iria ciri thiini wa gitaro giki kia Mount Kenya ni cibatie hihi kuingira thiini wa kiama kimwe kinene, na kwa muhiano gukigwetwo amwe aria makoragwo makuruhainio na munini wa President William Ruto kurio makorwo makiingiria ciama ciao thiini wa kiama kia UDA, no hihi magakorwo makiregana na uhoro ucio. No ningi no gukoretwo kuri na undu ungi mundu gwitwo Kihumo wiyumiritie na ni wigie maundu maria gitaro kia Mount Kenya kirakorwo gigitanya hari mundu wothe ringi urakenda gukorwo akihuranira giturwa kia o president, na umwe wamo ni uhoro wigie ugai wa indo. Ni ukumenya ati ni kurari na mendekithia ona kwa muhiano thiini wa report ta ya BBI uguo ni kurari na mendekithia ma ni ati gitaro kia Mount Kenya kingikorwo gikigairwo indo kuringana na uingi wa andu, na iyo ni ndereti ikoretwo igithie na mbere, na uguo ni kuragituika ati umwe wa maundu maria mangikorwo magikiariririo na njira ndikiru muno ni uhoro wigie uria uriuka kwenda kura cia Mount Kenya ni atia arika niguo gutigirira ati undu toyo no akorwo ukihinga, na ucio ni umwe wa maundu maria maragikorwo makiariririo. No ririkana ati mucemanio uyu mundu gwitwo Kihumo ukite muthenya uria kurabangitwo mucemanio munene muno thiini wa kaunti ya Embu, na aria maraubangite no atongoria aya mari mucemanio uyu, na mucemanio ucio ni wirigite gutirio thutha wa kumira mucemanio ungi uria uratongorio ni speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi, na gugikorwo ati hihi gukorwo kwina micemanio iri thiini wa kaunti ya Embu, undu uria wacungireirie mucemanio wa atongoria aria umuthi macemanitie thiini wa mukawa wa Serena matirie mucemanio wao, ona gutuika turamenyithio ati ona mucemanio uria uratongoragio ni Justin Muturi onaguo ni ulikitie gutirio. Na ucio niguo uteti uria turagitanya gukorwo kiyumiria ni tugukorwo tugitanya ati ni magutuhe ndumiriri nginyaniru ya maundu maria marireria na ni mariko makinyaniria, na kana mucemanio ucio ringi ni ugubangirwo tariki ingi njeru mundu gwitwo Kihumo. Nagio muno makiria Kimani wa Ngũnjiri wi mwena ucio ni tugukorwo twetereire na hiki kuigwa maria ringi magukorwo magikiguanira na iguru rigie kana mucemanio ucio ni ukibangwo ringi mbere ya mucemanio uria munene magitanyite gukorwo magigicemania kuria mwena wa Limuru. Tuguthi na mbere na kurumanira na ndeto yo, na ni kuonania atongoria gicigo gatagatĩ ga bũrũri mehotorete gukorwo magikiaria na mugambo kana na mwario umwe thengia ya no makanyita mbaru guthie na mbere mwaka wa 2022. Tucoke kuria Laikipia kuria mihango ya oro muthenya mwena wa Olmoran county ya Laikipia ni ambiriirie gucokereria oro kahora thutha wa gicigo giki gukorwo kigomeirwo ni ngahiha iria iracungiririe aikari gukorwo magithama micii yao thutha wa nyumba na mathukuru gukorwo magicinwo ni ariithi a mahiu kana ni miito ya mahiu iria irakorirwo ikiingira mwena ucio kia hinya. Andu aingi ni moritwo ni indo ciao na mathomo gukorwo makirugamio, no umuthi thukuru iria irahingitwo ni ihingurirwo niguo arutwo makorwo magicokereria mathomo-ini mao. Tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witũ Paul Mwaniki uria wambite mwena ucio nigetha akorwo agitumenyithia uria maundu maikarite na mihango ino irathie na mbere na njira hana atia, oroho tumenye cigie ugitiri uria urathie na mbere na ukigacirithio. Paul Mwaniki ngunegereria mwaro nigetha ukorwo agitumenyithia uria maundu maikarite ku mwena ucio wa Laikipia. Mwaro ni waku. Thengio muno Kihumo ndirakwamukira na njira igwete, na otoguo wauga twambite kambi mwena wa Olmoran guku kaunti ya Laikipia kuria otoria gukoretwo githie na mbere gukoretwo na ngahiha cia andu gucinirwo manyumba ni arithia mahiu aria makoretwo magiuka kaunti-ini ino mugaru na watho. Na muthenya wa umuthi ni thirikari ni irerire aciari na arutwo ati ni gukorwo ikimahe ugitiri niguo makorwo magicoka mathukuru muno muno maria marakoretwo maumite ni undu wa kuhaguka kwa ugitiri. Na muthenya wa umuthi county government ya Laikipia hamwe na regional commissioner wa gicitaro giki kia Rift Valley George Natembea makoretwo magithiururuka mathukuru-ini maya niguo kurora uria guikarite. Umuthi haini gaka twi thukuru-ini wa primary kana wa muthingi wa survey kuria tugukorwo tukinyitanira na governor twire uria makoretwo monete mathukuru-ini maria makoretwo macereire muthenya wa umuthi, na hihi ni undu uriku makoretwo kana marenda ukorwo ugikika thiini wa kiumia giki ugitiri uria uhana, na hihi kana arutwo ni megukorwo magicoka. Karibu governor twire umuthi ni mwambiriirie thabari ya gucera mathukuru, hihi muonete kuhana atia?
tuonete ciana nĩ cianjĩrĩirie gũcoka, ti ciothe no nĩ cikiambĩrĩirie gũcoka. Nĩ nyuma tukĩrĩ haha primary ya survey, nĩ tuma harĩa Magadi, nĩ tuma Mĩharati, nĩ tuma Mĩrĩgwĩt, nĩ tuma Olmoran primary na secondary, tuma Gĩthima primary na secondary, tuma Ndũnyũ primary. Cukuru icio ciothe thiĩte tiga Mĩharati, cukuru ici ingĩ ciothe ciĩna ciana no itigĩcokete ciothe. Ũrĩa tũngĩenda gũthiĩ nĩ ciana cicoke, na tondũ thigari nĩ ireka patrol area ĩno yothe nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciona mweke wa gũthoma, na thigari ici cigũgĩkorwo irĩ oho. Iria ingĩ irekaga maũndũ ma security operation rĩu ona nĩ cirĩkĩtie mwena ũyũ cigĩthiĩte o cikĩrutaga mawĩra mao. Koguo tũngĩenda nĩ njũĩ aciari of course rĩrĩa gũkũhĩa ngahĩha, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake agurare. Nĩ ũndũ ũcio no ndĩrenda gũkĩmahakikishĩra twĩ gũkũ na tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo gũkũ. Twĩ thirikari cia ngathĩ cierĩ, thirikari yakwa ya county na thirikari national ya President Uhuru, twĩ gũkũ na tũgũthiĩ na mbere gũkorwo gũkũ kinya tũtigĩrĩre maũndũ nĩ magira. Ũndũ oro ũmwe tungwenda kũmũtiga naguo, haha tũrũgamĩte rĩ, survey mũgũnda ũyũ nĩguo wĩtagwo mũtukanio farmers. Mũtukanio rĩ twatongoragio nĩ Kĩhĩka Kĩmani the late, na wetirwo mũtukanio tondũ andũ makimĩte kũndũ kũingĩ, no andũ arĩa aingĩ magũrire mũgũnda ũyũ nĩ Gĩkũyũ. Ũrĩa ũngĩ ũrĩ harĩa rĩ wĩtagwo Laikipia West Farmers, okay, naguo watongoragio nĩ late GG wa Kariuki. Koguo rĩrĩa andũ magũikia mĩario makĩaria ta mĩgũnda ĩno tũtagĩrĩire gũkorwo gũkũ rĩ, rĩu acio nĩ andũ mataramenya ũrĩa maroiga. Ũngĩrora mwena wa rũgongo arĩa marĩithagia kũrĩa maheirwo, nĩ kũheo maheirwo nĩ Moi, mũgũnda warĩ wa thirikari wa Livestock Marketing Division. Ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ arĩa angĩ nĩ kũheo maheirwo nĩ Moi, mũgũnda wetagwo PND ũkĩgũrwo nĩ Settlement Fund Trustee no kĩheo arĩithia. Nĩ ũndũ ũcio tũngĩenda tũheshimiane na jamii tũhote gũikarania na twaranĩrie, no nĩ tũkwenda ihuothe tũheane respect. Mũndũ ũkuga Mũgĩkũyũ ndagĩrĩire gũkorwo arĩ gũkũ rĩ, nĩ itherũ arĩ narĩo, nĩ itherũ arĩ narĩo. Ĩno Kenya nĩ itũ, mĩgũnda ĩno nĩ kũgũra twagũrire, aciari aitũ makĩgũra na thithino nene mũno na thĩna mũingĩ mũno, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgĩtĩkĩra atĩ mũndũ etue mĩgũnda itũ no ituĩke yake ona kũhiana atĩa. Na andũ nĩ ngwenda maririkane atĩrĩrĩ, aciari aitũ makuire makĩrũĩra ithaka marĩ mau. Mũngĩenda gũtũmenya wega rĩ, ona ithuĩ no tũkue tũkĩrũĩra ithaka ici tũrĩ mau ya kerĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno gavana, na kĩhumo o toguo waigua nĩ atĩ mĩhang'o ya gũcokia thayũ nĩ irathiĩ na mbere. Gavana akiuga atĩ mĩgũnda ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo andũ makĩheana itĩo, ona makĩria arĩmi na arĩithi, kuona rĩu kahinda-inĩ gaka ona andũ arĩa megũkorwo magĩcoka mĩgũnda-inĩ yao mĩingĩ, irio iria irarĩ kuo nĩ irarĩithirio mahiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, na hihi magĩcoka o harĩa mambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kuma gũkũ Laikipia kĩhumo tũgũthiĩ na mbere na gũikara nĩguo tũkorwo tũkĩrora ũrĩa mĩhang'o ĩno ya ũgitĩri kana gũcoka nginya gwa ciana thukuru ĩgũkorwo ĩikairie. Gũcokia kũrĩ we, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Thengiũ mũno makĩria Paul Mwaniki, tũgũkorwo tũgĩkĩhoka ũgitĩri nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mwena ũcio, na nĩgetha arĩa marakĩamũrithio mĩgũnda yao makorwo magĩgĩcokereria, na gavana akorwo agĩgĩtigĩrĩra atĩ andũ arĩa aragĩtongoria nao matirakinyamario mwena ũcio, nĩ tondũ kwĩragwo kĩhoto kiunaga ũtamũgete, mũki na ndotono agirwo kũigatwo na ndotono. Ĩĩ nĩ tondũ kũrĩ meciragia mathukia mũno nĩ magũkorwo makĩhota andũ arĩa angĩ. Toguo gavana arakiuga nĩ wega kĩhoto gĩa ikaria mwena ũcio nĩ tondũ nĩ kũgũra magũrĩte mĩgũnda ĩyo gĩkorwo gĩgĩthingatithio, no ti andũ gũkorwo makĩagagio ta maĩ makĩrĩ irũtũ-inĩ. Tũcoke Mũrang'a kũrĩa thukuru mwerũ wa KMTC ũrĩa ũrakirwo na mũigana wa ciringi mirioni 100 cia CDF ya Kangema, rĩu nĩ hĩndĩ ũrathũrimwo nĩ bodi ya KMTC mbere ya ũhingũrĩtwo mĩrango nĩguo gũthomerwo nĩ arutwo arĩa megũkorwo magĩtũmwo kuo. Mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano nĩ orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kwĩhĩka ũnyitanĩri-inĩ wa thukuru ũyũ, kuona arutwo no maingĩre ndagĩka yothe, na mwandĩki witũ Wambũi wa Mwangi arĩ mwena ũcio nĩwe tũgũkorwo tũkĩnengereria mwaro nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ndeto ĩno na njĩra ndaya. Koguo Wambũi wa Mwangi ngorwo ngĩũka kũrĩ we nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia cia thukuru ĩno na mĩhang'o ĩno ũrĩa ĩratwarithio na mbere.
Maina kihumo giku DSM Place kaunti ya Murang'a tukianagite auguo waiga gukinye ikinya rimwe nigetha wone mbica thaka ya wira muthaka na wira wa goro uria urutĩtwo gĩa Kangema nĩ CDF ya Kangema rungu rwa mũmbunge Mũturi wa Kĩgano na magaka thukuru thaka ya KMTC na ndagĩka o yothe tondũ bodi nĩ yarĩkia gũkinya na nĩ makorwo magĩthũrima mwaka ũyũ nigetha makorwo makĩrĩkanĩra nĩrĩ arutwo magũkorwo makĩingĩra thukuru ũyũ ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mũmbunge wa Kangema kinya ikinya rĩmwe haha mũhecimiwa nĩ ũrutĩte wĩra mwega nĩ twakũhũrĩra thabici na twaruta ngũbia no nĩ ngwenda ũtũtarĩrie ona njĩra nini tu nĩgetha tũhe andũ aya KMTC kanya kahinda karĩa muoyete kũruta wĩra ũyũ nĩ ndaigua nĩ mũtũmĩrĩte ciringi mirioni 100 na ũgũkorwo ũkĩguna arutwo nĩ wega waku-inĩ ndakũgeria na ndarĩkia kĩrĩa studio na thikĩrĩria othe makĩria thikĩrĩria Kangema tũrĩ kĩwanja gĩkĩ gĩa cukuru ũcio wa Kenya Medical Training Center na ĩno nĩ campus ĩgũkorwo Kangema na tũhũthĩrĩte kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ na tũmakinya gĩthaka gĩkĩ mĩaka 11 kuma bara tumenyithia kolejino rero kuri mbeca cikĩrĩte cia mini government nĩ tukiuga na CDF kũruta mbeca na thirikari tuoete gĩcunjĩ kĩmwe ya gũthomithia arutwo positions tugiothe nĩ savings iciumĩte thĩinĩ wa CDF andũ athuri atumia kwĩna ni abundi ya Nairobi mokite kurora kwina magana meri ma kigudi hau horo kina tuheanite horo nene muno na ni gũithio inspect horo nene muno kumarado ndaigua waikia ihoya harĩ thirikari ihoya kũra thirikari na kuma kwĩ board tondũ thibitarĩ ya Kangema ndĩkoretwo yaneneha na tũngĩtua practicals cia arutwo aya no tũmatwarĩre otha referral otha ti haraihu nĩ kĩndũ ta 15-20 kilometers north na haha south harĩ na another 7 kilometers gũthiĩ Mũriranja na gatagatĩ ga Kangema na Othaya harĩ thibitarĩ ĩngĩ ya mĩceni ĩtagwo Kĩrĩa-inĩ koguo nĩ tũkũnidi bathi ya gũtwaraga arutwo acio cukuru ĩno ngĩrĩka nĩ ũgwĩka impact nene mũno thĩinĩ wa economy ya itũra rĩa Kangema tondũ akorwo nĩ arutwo aingĩ magũka tweranĩte hihi mũico-inĩ optimum himaĩkinya 2,000 no na mokĩte 1/3 maime gũkũ gwitũ koguo nĩ ngũria aciari arĩa ciana ciao itathiĩte university moke tondũ training ici nĩcio ikirĩtaga employment economy tondũ rĩu ici ingĩ akorwo nĩ ma university wa train managers graduates no aya ona andũ arĩa mararora media nĩ mũrona ona rũraya nĩ maretia nurses na kĩrĩa kĩngĩ nĩ ngatho ngũkwĩhoya ũkinyie hau tondũ tũkũnyitĩrĩra nawe mũtambũrũko-inĩ wa mohoro nĩgetha njarie na andũ aya moka kuma kũrĩa KMTC ũkahiũha na njĩra nguhĩ hiũ twĩre mwarĩkia kũnyabara muona atĩa na nĩrĩ tũgũkorwo tũgĩeterera arutwo thukuru-inĩ ũyũ. Thengio mũno rĩtwa rĩakwa nĩ ndagĩtarĩ Dr. Nyawĩra Mwangi kuma kũrĩa KMTC na tũkĩte gũkũ nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mũhecimiwa gũtũgwata ũgeni na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo mũno nĩ CDF nĩ twarona tuna nĩ wĩra mwega nĩ ũrakenia maitho kwĩna irathi kwĩna laboratory kwĩna administration block koguo nĩ tuona nĩ kũthiĩte na mbere na kũharĩrĩrio wega ona nĩ tuona kwĩna rũgiri na kwĩna meharĩria mangĩ marathiĩ na mbere koguo tũgũkĩte kũmenya gũkinyĩte ha nĩgetha tũcoke twarĩrĩrie ndeto ĩyo nĩ tũrona arutwo nĩ megũka o na ihenya tũtingiuga nĩ mũthenya ũrĩkũ no nĩ megũka o na ihenya koguo nĩ twakena nĩ wĩra ũcio. Thank you. Nĩ wega na Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩrũmbũiya ciana cia Akenya iria igũkorwo igĩũka gũthomera cukuru-inĩ ũyũ na no macio tu kuma gũkũ kaunti ya Murang'a mwena wa Kangema tũkĩhoka atĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra mũtambũrũko-inĩ wa mohoro na nĩgetha tũkũrehere ndeto ĩno na njĩra ndaya wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Thengio mũno makĩria wa Mbui mwena ũcio wa Itang'a kana kaunti ya Itang'a nĩ ndona wĩra no mũrakĩruta mwena ũcio noguo nĩguo tũkwenda nĩ thukuru ũcio ndona warĩka nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũteithio kũrĩ aikari a Murang'a na mũno makĩria ona okorwo nĩ mwena ũcio wa Kangema. Tũgĩthiĩ na mbere na waikaria matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua
nĩ maikĩtie mateta nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ hamwe na gũthũka kwa barabara. Andũ aingĩ mwena ũyũ makoragwo makĩrora ũrĩmi igũrũ harĩ kwĩyonera ũboco wa oro mũthenya, no arĩa mahotete kwĩyenjera ithima cia maĩ ma kũrĩma indo nini ciumagĩra kana maumagĩria gũtwara indo icio thoko na thĩna mũnene mũno makĩria. Aikari aya moigĩte kuma tene matirĩ mona rami kwao thĩngĩ ya gũkorwo makĩrĩrwo ikenero nĩ ateti hĩndĩ ĩrĩa moka gũkorwo makĩmatha kura, no atongoria acio gũtirĩ ũndũ ta ũcio makoragwo makĩhingia. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe ũratũithiranĩria cia riboti ĩno na njĩra njaya. Aya nĩ aikari a Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa no gũteta marateta nĩ ũndũ wa wagi wa barabara o ũndũ ũmwe na kwaga maĩ ma kũigana, kuona ingĩ matigĩtwo matarĩ na wiki o tiga kwĩyenjera ithima cia maĩ. Aikari aya maugĩte ona thengia wao gũtũũra meragĩrwo barabara njega hamwe na ya rami ya kũmateithia gũtuĩkania matũũra matiganĩte, kĩu gĩtũire kĩrĩ o kĩroto kũrĩ o. Ithuĩ tũtirĩ tuona itinga rĩa ngirĩnda gũkũ, ona kamondi tũtirĩ twakona. Na kũrĩa aikari makoretwo makĩona maĩ manini ma kũmahotithia kũrĩma indo nini na maĩ, wagi wa barabara ũgakorwo ũkĩmauna moko, kuona imwe cia indo ciao ithũkagĩra mĩgũnda-inĩ ona kana gũkinya thoko irĩ thũku, nake mũrĩmi agatigwo o agĩtara hathara. No twereirwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rami, twĩkĩrĩrwo nĩgetha irio citũ ihotage gũkinya thoko itarĩ thũku. Aciari a gũkũ, athuri na atumia arĩa akũrũ nĩ monete ona handũ wa kũracĩrio mbũri kana ng'ombe kana ona njohi, nĩ maugĩte ona nĩka mũndũ ũramarũmbũiya nĩ kaba maracĩrie bunda, nĩ tondũ bunda nĩcio ciamateithagia. Mateta ma aikari aya mokĩte o rĩrĩa atongoria na anyiti itemi harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio wa Ndaragwa macakaĩte kwĩgucia harĩ gwĩkĩrwo kwa rami barabara-inĩ nene ya kuma Kariamukaka Shamata o nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Koretwo tukirwo nĩ gũthondekwo ndemu kũrĩa rũgongo kĩrĩma-inĩ, na no tuge ũhoro ũcio ũteng'erio na ihenya. Mũndũ woira gĩtĩ handũ hakwa oka akiuga ndemu ĩyo ndĩngĩnyuo, maĩ macio matingĩnyuo Ndaragwa. Njuge wega biũ, maĩ macio marĩ na intake ithatũ. Intake ya mbere yarĩ ĩkĩrwo handũ hetagwo Ndaragwa town. Intake ya kerĩ yarĩ ĩkĩrwo handũ hetagwo gwa Kũng'ũ, na intake ya gatatũ yarĩ yũke mairo 4 ĩthiĩ Nyahururu. Atongoria aya matetete makiuga itũra rĩrĩ rĩa Ndaragwa norĩo rĩtarĩ na barabara ya rami ĩtuĩkanĩirie na kũgomania aikari thutha wa mwako wa barabara ya rami kuma mairo 4 nginya Kariamu gũthata thikũ nini tu thutha wa mwako ũcio kwanjĩrĩria. No rĩrĩa mũthenya tukaheo rami ya kuma Ndũgino gũthiĩ mairo 4 na iria ingĩ ciĩ Ndaragwa ya kuma Gĩeterero yambate nginya Bĩthi, yuke lupu yuke umirire harĩa ha Mahehu, andũ a Ndaragwa nĩ ithuĩ tũkũhe bũrũri wa Kenya irio. Na watongoria arĩa makoretwo makinyotera iturwa cia tongoria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ makoretwo makĩũria gwĩthemana na kũingĩria ũteti harĩ tabarĩra cia ũkũria. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Wangũi wa Mũirũrĩ tũgũkorwo tũkĩhoka nĩ megũteithĩka na mone rami, na nĩgetha oigua hĩndĩ ĩrĩa andũ mekuga rami ndĩrĩagwo kũrĩ andũ maroria narĩ korwo mamĩona wahũna humbĩra nda. Aikari itũra kana taũni ya Busia nĩ macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia njũragano mwena ũcio. Njũragano ica ikuhĩ arĩ ya nathi kuma thibitarĩ mũnene wa Busia ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ arĩ gwake mũciĩ. Kũringana na Selino Kida ũrĩa maraikaraga na nathi ũcio maratiganire kiroko arĩ o thayũ, ndaĩ na thĩna oro handũ no agĩcoka mũciĩ nĩguo arakorire oragĩtwo na indo imwe cia nyũmba igakorwo ikĩiyo. Ũyũ nĩ Wanjiru wa Voro ũratũithiranĩria makĩria. Aikari itũra rĩa Airstrip taũni-inĩ ya Busia nĩ matetete kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ thutha wa nathi ũmwe Anna Chieng kũragĩrwo nyũmba-inĩ gwake na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ. Kũringana na Selino Kinda ũrĩa maikaraga na Chieng augĩte maratiganĩte mathainĩ ma kĩroko mũthenya wa ira, amwe Chieng ararĩ na mĩnoga ya thabarĩ kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania ĩndĩ agĩcoka mũciĩ arakora Chieng nĩ oragirwo. Na huyu mtu ameenda wapi? Sasa tena nikapita kienda kwa hiyo bedroom, kurudi macho ikatupa kwa kona kitanda kingine huku inakwanga watoto, nikaona kitu imefura tu kwa kitanda. Nikienda kuangalia napata mtu amelala. Nikashindwa na
shemeji amelemewa katoka huku kuja huku. Presha imezidi shemeji. Nikasonga tu karibu. Kwenda kuangalia naona ni kama mtu anaona. Shemeji. Sasa kuangalia vizuri naona damu. Aria mariganite na nathi uyu maugite Achieng ndarare muciini ihinda-ini ria kiumia kimwe makiuga hari na hindi ingi erigite gutharikirwo ni mikora makenda kuiya nguku no makihota kumuteithiriria. Wameshawahi kumuingilia hapa, mimi mwenyewe nikasaidia yeye, walikuwa wameiba kuku zake, nikaokoa hizo kuku. Sasa kitu kilioko ndio huyu atoke hapa aende kwa kanisa na muache akiwa hai. Inaonekana kama tulikuwa na nia fulani, na amesema ya kwamba atalikuja saa 7 za usiku. Nilikuwa naona huyu, lakini sister huyu amekaa wiki mzima without being seen in this compound. Riu waikaria yani moritie honge cia ugitiri kugacirithia ugitiri mwena uyu mujuragano na tharikira ni ciongererekete na njira nene. Kuomba OCPD South Teso sana sana area ya Mirkwai na airstrip kwa jumla, tumekuwa na visanga kama hizi. Kuna wakati ambao alikuja akachinja watchman kule Border Palace anachauma, na hapa paka leo hatujapata kusikia watu gani walihusika katika hiyo kitendo. Uthuthuria wa nia maratafanirie njuragano ino ni wambikitwo guku mwiri wa Achieng ugitwarwo nyumba-ini ya kuiga miri yaku ya Busia. Ngiribotera Kameme TV Retorakono wa Njiru wa Foro. Thengio wa Njiru wa Foro ni riboti yake hamwe na makiria tugakorwo tukihoka ciiko ta ici ni igukinya muthia. Riboti yo ni atutirihira mohoro maitu gitao muthenya wa umuthi tucemanie rucio gwathira thiini wa tafari ya rikiretha twina non-season mware wang'ethe nyinge tumaina kihumo mucere wa mbere ya mutaimeri mwathani Dewa Mwangi mainene yawa kaunti ya Itanga Murang'a kaunti tumuna gakiwa muthoni methini atwana njira ciiko nginya muthenya wa rucio Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.